Itago Aquinas Gigu na ngwagia stage ya Kimbo mwena wa Thika na ndake na muno ninyu gwikinya mwena uyu na no je murutera ya Mwatawa TV athi kwirorera to ni je mwena mohoro mega. Gitago Daniel Munyao ngwagira stage ya Kimbo GSU mwena wa Thika ndĩroragira mohoro ma Murata TV muno thaa imwe na thaa mũgwanja na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Murata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Ngatho cia mwanya cigerete wega thaa imwe cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa Murata wa Ngai TV na nĩ metha ya mohoro ma Murata wa Ngai TV gĩtũkia mohoro marĩa makuĩgie we mwĩroreri witũ yahoka watindia thayũ kũrĩa guothe watindia ũkĩrĩma ũkumia na inyuĩ mũrakorwo mũkiumagara na mũkorwo mũgĩtũrorera kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria tũkĩrĩ live ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra ĩyo njega mũno makĩria. Njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na ndoka tũgaenda riboti iria tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ mohoro kaduru na twamũkĩre matemo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa riboti citũ arĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. This epidemic does not require any consultation. Tomorrow, God forbid, if Ebola is found in this country, this house will call me back here. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga waki wa ceceni ya Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia ti ũndũ wa gũtinda ũgĩkuruhanio nĩ mũingĩ. What are your strategic national interest in terms of health and safety of Kenya? Mwahua mũng'ethanĩro gũtetia waki wa ceceni ya Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. Na downtime ũyũ nĩ ĩratũma arutani bona mathiĩ thibitarĩ-inĩ mateange mathaa maingĩ mũno. Nakĩo kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET gũtetia mũtaratara wa SHA. Na hata kidogo tũtangaje rũtũrike thĩinĩ wa riboti citũ na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra marũrũ ma mũrimũ wa Ebola mabũrũri-inĩ ma DRC o hamwe na bũrũri wa Uganda na kwambia kũgĩa na haho ya mũrimũ ũyũ mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Ndereti ĩgiĩ Ebola ũmũthĩ nĩ ĩtemanĩrio nĩ ambunge na kũrĩa Minister Aden Duale akinyĩrĩirie kuga atĩ ceceni ya kũiga arwaru ĩno ĩgwakwo hatarĩ ona gũkuruhania mũingĩ na gũkinyĩra rĩu bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrandĩkithia riboti ona ĩmwe ya mũrimũ ũyũ. And Honorable Speaker, under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor to make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation. Tomorrow, God forbid, if Ebola is found in this country, this house will call me back here to this chair to ask me why Kenyans dying. So before Kenyans die, before Kenyans are infected, we as a government have a moral, constitutional responsibility to protect both Kenyans and other people who are non-Kenyans who live within our border or who transit within our country. Honorable Speaker, on Laikipia Air Base is one of the 23 quarantine isolation center we are building, and we will not stop it. Why we are building? We are building in the air base, far from even, and there are a number of reasons why. The runway in Laikipia is one of the longest runway. That is where we have KDF medical team. That is why even our 450 Kenyans who are serving today under the UN, our special forces, the quick response unit. I'm the speaker, I was a minister for defense. I went to Ituri.
I know all those areas. Na thutha wa mũrimũ wa Ebola gũtuthũka na gũtamba mabũrũri-inĩ ma Uganda na DRC, ataaramu aya maugĩte hatirĩ na bata gũtacukia makinya makĩria mĩhaka-inĩ na mabũrũri-inĩ marĩa mahutĩtio nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, Mohamed Ali, augĩte atĩ meharĩria ma naihenya makĩria mũhaka-inĩ nĩ marabatarania nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria. We are doing what we call readiness assessment to ensure that all the pillars for the point of entries are in a good position. So we'll assess the way they communicate, we'll assess the way they do surveillance between the two, the data sharing. In Busia border to discuss with our Kenyan brothers and sisters to get them understand and know what Uganda is doing in as far as Ebola response and preparedness is concerned. We build the enough capacity, and from what we have done yesterday, it seems that both are ready, and if there's very minor issues, we are able to discuss and make sure that they are all working together, and there's no threat of spread from one country to another. Traveler, both exit and entry. We do have an isolation facility here in Busia border. We're able to isolate at least 3 cases at a go, but we also have our referral facility where we can refer the cases to very quickly just over here in the municipality. Mara lingine magonjwa mengine ikitoka isikue tena alupe tena wakati mwingine tena. Hii Ebola tujui itakuwaje. Mwanzo wake na mwisho wake tujui itakuwa wapi. Hii ni hospitali kubwa sana, imejulikana kwa nchi zingine mbalimbali, hata kwa hii nini ya Teso inajulikana sana. Hii ndio tunategemea. Time ya Ebola inataka kuletwa hapa Lupe. Yaani natufanya kufikiria tena tunaenda kuathirika tena kuliko hata vile tuliathirika wakati wa COVID-19. At least COVID-19 tulikuja tukafunzwa jinsi ya kuepukana nayo. Lakini sasa kama hii Ebola saizi hatuna jinsi yote ya kuepukana nayo, ama hatuna jinsi yote ya kuishi tukijua kwamba ukiishi kwa hii namna utaepukana kushikwa na Ebola. Na aikaria Juja na umarenda woni directini ya kuhagura mũtongoria wa bũrũri William Ruto yatemanio bunge-inĩ ya gĩbũrũri, na kuria ambunge othe 12 a Kiambu maũrĩtio gũkananyita mbaru makiuga nĩarĩhĩtĩtie kũiga bũrũri hatĩka-inĩ. Maugĩte atongoria maũmbũkaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha ũrigiti gũkũ a Kenya kana mũkenya wa kawaida agĩthĩnĩka na kũgirĩka. Kwina jesi kwina ciana ciko cia thigari icio na nĩ kuo rĩu America maratwara andũ ao arĩa mahutĩtio nĩ Ebola. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro tũrakarĩtie mũno, na no twende kinya andũ othe Kenya to demonstrate kana ngoti ũguo Kasongo parliament ithie imenye ũreko ĩkũmũimpeach. Aikorwo thukuru nĩ irakĩhĩa tũkakĩa ngari cia kũhoria mwaki-rĩ, mũrimũ nĩguo tũkũhota gũkua. Niĩ hau niĩ no nyite mbaru abunge mathie ma impeach mũndũ ũyũ, makĩremwo rĩ tukirurungane ona ithuĩ tukimukore. Tafadhali sikiza wa Kenya, hii mambo ya utaki kusikiza wa Kenya, tumekwambia tutaki kitu Kenya, tutirenda kuigua horo ũrĩngĩ. Hii mambo ya bora tutaki, hii hatuwezi kubaliana. Laikipia nĩ ikoretwo na andũ aingĩ mũno, na aingĩ nĩ makoragwo marĩ atari. Ũguo na atari acio mathi kũu, jeci icio ciathi kũu nĩ kĩndũ kĩrahutania na ihenya mũno. Mũrimũ ũcio nĩ ũraspread na ihenya mũno. Ũguo ũngĩkorwo atĩ nĩ warehwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kũnyitĩra mĩrimũ ta ĩyo. Quarantine ĩyo ĩkĩrehwo, thirikari itũ ndĩnatĩa uhuru tukoragwo naguo wa kindu gitagwo public participation. Gũtirĩ handũ twetirwo kũrio mawoni maitũ ta a Kenya. Na thirikari ĩno ya America yonderetĩkĩra kuoya mũrigo ũcio ũrĩ wao. Koguo gũtirĩ handũ ithuĩ tũtaikaria bũrũri ũyũ wa Mount Kenya tũrehetwo hamwe nĩ thirikari itũ tũgeka public participation ya gwĩtĩkĩra andũ acio moke magĩe na gĩikaro. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũmithĩtie itua rĩa thirikari rĩa gwaka ceceni ya kũiga arwaru a Ebola na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Mwandĩki mũnene wa ihinda kĩama-inĩ kĩa DCP Senator John Methu augĩte nĩ gĩconoko kuona President William Ruto agĩkĩra mũkonde atĩ nĩwe wekĩrire kana nĩwe wetĩkĩrire ceceni ĩno ĩkorwo gĩa mwena ũcio. Hamwe na atongoria angĩ nĩ Martha Karua kũrĩa maugĩte atĩ wagarari wa watho wa igoti ũrĩa ũrarekereirio na kũregana na waki wa ceceni ĩyo
Tiodo wa kwirahira. The people of Kenya, the health professionals, in saying no to this Ebola facility in Nanyuki or elsewhere within the territory of the Republic of Kenya. President William Ruto admitted that he personally authorized the establishment of the facility in Nanyuki. Basic questions to President William Ruto and his government. What are your strategic national interests in terms of health and safety of Kenyans? Ni uturika President Mugima akithina mbere na kwanirira ati Ebola facility ni gukorwa ku riria ritwe ni goti irugame riria Akenya othe nginya andu a Nanyuki mara demonstrate makiuga gatiga guturetera murimu. We are adding a voice to the already made position of KMPDU that Kenya is not ready to establish an Ebola quarantine facility in Kenya. Today we are staging to the High Court Mlimani here, and we are telling them we saw that you gave the state conservatory orders. They have refused to file their submission because the third arm of government is toothless, and we are telling the judiciary, Martha Koome, wewe tulikupatia nguvu na mamlaka, simama na Wakenya. Hii Ebola tupilia mbali. Na tugathi na mbere ni ati kurumirira kiagago kia mubango gima wa mwire wa SHA kwa ihinda iraya rugwetaniro ya KUPPET ni yumirite na wikia muhwa magitatia mutambo uyu na kiria maugite ati ni uhagukite riu ni maikite aritana gukorwo nikimuriko kana kero kimuriko mutambo uyu keri kuona riria maturaga minet matiathinikaga na gutangika. Challenge iria ithuĩ ta Nyĩrĩ ĩratu affect muno na ĩka affect arimũ aitũ muno nĩ ũhoro wa mĩtambo gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ o kahinda ĩgakorwo atĩ arimũ mathiĩ thibitarĩ-inĩ nĩ maratĩki kahinda karaihu muno kũrĩa thibitarĩ-inĩ metereire mĩtambo ĩcoke tondũ nĩ tũrerwo kwĩna kiria kimaragita downtime na downtime uyo ni iratuma arutani bona mathi thibitarĩ-inĩ mateange mathaa maingĩ muno mathaa maria magĩkorwo makĩhũthĩra gũkorwo magĩthiĩ kũshughulikĩra wĩra wao gũthomithia ciana koguo magakorwo mathaa maingĩ maramatera kũu thibitarĩ-inĩ. Ningĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩkorwo nĩ twerĩirwo mbeca nĩ Ruto atĩ CBA no twĩnayo rĩu ĩrĩa yarĩ ya mĩaka 4 ne president rĩrĩa arutani mathire State House nĩ merirwo atĩ nĩ kũnyihanyihio na mwaka nĩ gũthira ũrathira na koguo nĩ twetereire tũkorwo tũkĩtangathĩrwo atĩ CBA ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhingio na mĩaka 2 no nĩ tũramaka mũno rĩrĩa tũraiguire TSC already nĩ ĩraheirwo mbeca 8.4 billion cia phase ya kerĩ tũgakĩũria mbeca ici ingĩirĩha koguo ithuĩ ta arutani nĩ tũradimandi mbeca irio tondũ nĩ kwĩrĩrwo twereirwo na tũkĩrwo mbeca. Na tukithi na mbere ni ati atwarithia boda kaunti-inĩ ya Mombatha ni marutĩte mũkana wa thikũ 7 cia thirikari ya kaunti kũhingia ciĩranĩro ciao iria ciekĩrĩirwo mũhũri mĩaka 3 rĩu mĩhĩtũku. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Simon Ogutu atwarithia boda maugĩte nĩ mekũrũrũngana angĩkorwo mateta mao matikũiguo. Tumesema kwamba leo tumeleta hizi document hapa, kwa hiyo muda tumepatiana. Siku 7 zikiisha tutaingia barabarani. Ndio. By Monday tutaingia barabarani. Sub county zote tutakutana hapo Mama Ngina kuhakikisha kwamba haki yetu imetimizwa. Iwapo zile document hatutazipata kwa haraka, itabidi sasa tuite wale wote ambao majina yao yalichukuliwa, tuende kwa gavana tuweze kupewa zile document, tufanye nini, turegeshe. Sasa tumeamua sasa tutapika wenyewe, sasa hatutapikiwa tena. Tutaingia jikoni wenyewe tupike wenyewe. Mambo ya kupikiana sasa yameisha. Ili kama haiwezekani wajipange wao wenyewe. Na jambo la kuhuzunisha ni kwamba
Last time kuna driving zilitoka za bursaries. MCS walikapewa kipaumbele, wanapenda mpaka wazee wa mtaa kule mashinani. MCS. Saa hii zimetoka zingine, saa hii driving wamepewa MCS tena. Wanapeana mpaka mkokoteni waende driving school. Lakini bodaboda ambao kwa sector ya driving wao wanaambiwa njoo kesho. Hatuwezi kuvumilia tena. Leo ni siku ya mvua. Tumekuja, viongozi na wamekuja. Na kama bodaboda waweza kusikizwa, tutaweza kuongoza bodaboda 20,000 hii Mombasa. Kudimani haki yetu kama wana bodaboda. Na kumana na ripoti yo kuma Gĩcũa-inĩ njikarie nĩ ngũcokeria na ripoti makĩria. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Amare twatĩkagwo ani wajiko tuagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero, na aikaria gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero, tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega, na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho. Na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ our Archbishop John Gĩthire me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ndacokereria na rĩu tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari nene nĩ yugĩte nĩ gwĩkĩra rami barabara ya Maungu nginya Kisangau kaunti-inĩ ya Taita Taveta thutha wa atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwenda barabara ĩno kwendekithia barabara ĩno ĩkorwo ĩgĩthondekwo kumana na bata wayo mũno makĩria mwena-inĩ wa ũrĩmi na wenji wa mahiga ma goro. Alikuja Maungu yeye mwenyewe binafsi baada ya sisi kumwomba na akatuahidi kwa nitarudi na nikija nitakuja na mazuri. Alirudi, alikuja akafika Voi, akafika Maungu, alifika Voi na akasema kuwa barabara ya Maungu
Kasihau inakuja inawekwa lami, na sasa wameanza ile awamu ya kwanza, kwa sababu ujue tenda hiyo pia iko na barabara ile ya kutoka Voi mpaka Sagala ya ambayo inakuwekwa lami. Tendering process imeanza, evaluation sasa inaendelea. Kwa hivyo tuna imani kubwa sana kazi hiyo itafanyika hivi karibuni. Tukiwa pale Manga, tukiwa rais alikuwa amekuja kuzundua kiwanda hiyo ya Manga hapo ya Devik, aliamuka na kuomba barabara 3. Aliomba barabara ya kwanza kutoka Maungu Rukanga, na ya kutoka Ndi Mwambirwa, na tunazidi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tenda zilitoka. Na tukithina mbere ni ati anyiti itemi nimeohorete kunegereria na guthomithia muingi wa kaunti ya Embu, Meru, oro hamwe na Tharaka Nithi mathomo megie kumenyerera maria maturigiceirie. Ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie Practical Action rugite atumia mari na itemi ria guthomithia muingi matura-ini na kuhemberia makinya matheru riria mari micii-ini yao. Twahoya muno county government cithie na mbere ku ensure that undu ucio ndona kinya mwisho tondu Practical Action ni yathie ithie na mbere kukinyia ndumiriri ino nigetha ona magika maundu mao ma county planning makamekaga sure kwina budget ya energy. Tunotite muno ati maundu ma energy ni marahana ta maraigwo kando na matiraheo the support that it is needed. So ni turahoya muno county government mathie na mbere guteithiriria atumia acio tondu ni andu merutanĩirie muno. Ni tuonete haria majirie makianjia na haria twamatiga ni handu hega muno. Tukoretwo tugisupport atumia 400 county-ini icio ithatu, no tukauga county icio ni nini, atumia acio ni anini tondu andu aria mari county-ini icio ithatu ni aingi kuri 400. So ni twarehire partners aria matutite wira nao renewable energy companies, na nio makoretwo makimateithĩrĩria na other technologies nigetha mahote ku reach a wider market na in terms of even affordability. Ni tuigite riu mwaka wijite ni tucete budget na budget no tukauga antu baria implementers no bakamenyaga priority ya mbere no to budget making yambagiria kuma from the grassroots bakaona rungamite tariwa department ya Tharaka Nithi ya engineer gite amenya priority ya yake department ya energy ni iriku amenya ni uri bare turenda green energy renewable gatedia our people. The various partners wametuinua kidogo, at least tunapata kakitu kwa mfuko. Hiyo si kusema ati tumetosheka, hapana. Tukiingia sasa kwa budget mzuri tutaweza ku reach many more end users kama mimi mwenyewe. Na kugenia ati gukirite kihana maithori kaunti ya Kisii thutha wa muruto umwe wa udagitari no ria ni wa ukura miaka 22 gukua agithambira. Muruto uyu anarikana ati aratungataga thibitari-ini umwe wa Kiambu na kurerikana ati muruto uyu wa udagitari arerigirwo ndagika nini thutha wake kuingira mai-ini maya na gwithambira, ukiririkana ati muiretu marari ndogo nake akimuruta gutubira amutigire mai-ini ndagika itanyiheire 30. We got the news yesterday about his demise, and it was really shocking because it's someone we really had dreams about, and I don't know what to say. I don't know what to think because I suspect a lot of malice. We really are pushing for justice. We really want to know what happened because something must have happened. Considering he's a diver, he's a swimmer, he teaches even our children, and then hearing that he drowned in a pool of around 7 feet deep depth, it's not making sense. Na hata wakati alikuwa anaanguka hapo haiwezi kuwa amemaliza dakika 30 ama lisali moja bila kuonekana. Lazima hiyo na watu walikuwa hapa karibu. Suspecting
something fishy happened, foul play. Also some information that he was training a girl. We don't know who is the girl. We need full information. We need closure. We need to get the full information of what happened to our brother. We need to know what the girl did. We are suspecting something happened. What really happened? What did this girl and this gentleman, his boyfriend, perhaps did to our friend? Tutafanya ile postmortem. Na hiyo postmortem itaonyesha hakika kama ile kifo ilisababishwa na kuzama ambaye alizama ama kuna jambo lingine. Na tugithie kaunti ya Murang'a ni ati icera ria gavana Kang'ata mwena wa Kandara unyitanire na mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Murang'a Kibe hamwe na atongoria angĩ bunge-inĩ iyo irongoreirie uruguria wa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kang'ata arugũrĩtie waki wa barabara hamwe na waki wa thoko mwena ũyũ wa Kandara kũrĩa wonjoria ũrorete kũgacĩra makĩria. Twathondekire thoko ya face ya mbere wasare nĩ okiria kĩnjĩra ĩyo nĩ face ya mbere tutinarĩkia wĩra akĩnjĩra kũndũ gũkũ atumia na athuri arĩa marutagĩra wĩra gũkũ na anake na airĩtu mageragĩra ndaka-inĩ na gwathondekwo parking thaka ĩti kwega rĩu Kandara smart city nĩ makũgĩa thoko teno ĩna kamburo nĩ makana tima nĩ kũgĩa ta cĩnji ĩno twĩnayo gũkũ ya hũria biacara arĩa akuo wĩra mũnene wa mũteti o wothe nĩ gũthiĩ thirikari-inĩ ageka Robin akamathĩra andũ arĩa mamũthurĩte koguo mũhe wa Sare rũtha atuĩke member of parliament wĩra macio rĩ anake anyu na airĩtu rĩ mationacie barũa onokorwo nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ ũguo nĩguo thirikari ĩthondeka mĩeke ya mawĩra anake aitũ magathiĩ na mbere hau nĩ wega. Nĩ ngatho nĩ riboti yo kuma mwena ũcio wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na uga Murang'a no wĩra twambe tuikarie rĩngĩ ikereka rĩa kerĩ ngĩcokereria na riboti ciĩgiĩ mathako tũgathiĩ kũraya. Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai no mũtuanĩri ũyũ akamũnyihĩrĩria ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra.
nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria tuvugure iharo-inĩ citũ na meharĩria ma ngucanio cia thĩ kana mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia thĩ World Cup magĩthiĩ na mbere mweri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte. Timu no cithiĩte na gũcemania thĩinĩ wa ngucanio ciĩgiĩ kĩũrata nĩgetha kũnorana nĩgetha kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mathako maya ma mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kana cia World Cup. Na rĩu thutha wa mbĩtĩka ici gũkorwo cigĩtabanio Ghana thutha wa gũcemania na Wales marakorwo magĩthima na icoka na kuma draw ya bao 1-1 February 14 ũrakorwo ũkĩmĩamũkĩra thĩinĩ wa karabiceni yaku. Na riboti icio ciĩgiĩ mathako twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma Kandudu kana thaa ĩmwe kegere kana ndagĩka 33 njĩtagwo Mũciri wa Mwangi nĩ wega nĩ kũnyitanĩra naniĩ na nĩ wĩroreri mwega kũrĩa guothe ũrakorwo ũgĩtwamũkĩra na ũkorwo ũkĩraria thayũ na inyuĩ mũrakorwo mũkĩinũka thabarĩ cianyu cirogitĩrwo nĩ nyene.